Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ kuma kwĩrĩgana. Reke ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana na tũrathikĩrĩria magathĩti tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye wa Mbugua kuma kũrĩa studio cia Kameme. Kayũ ka mũingĩ, karibu sana. Tetoragi gatheti-inĩ thaa icio guo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa Februari. Tukirora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard mbica nene haha nĩ ya IG wa bũrũri etagwo Douglas KANJA. Mwena ũyũ ũngĩ hena mbica ya atongoria mũng'ethanĩro Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa. Aya nĩ marathiĩte kwenda gwĩkorwo mena mũcemanio na KANJA, no KANJA kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa aramenyire nĩ gũthiĩ marathiĩ aracokire aramatigania oro hau na aroiga no wega marie na abithaa a ikĩro cia thĩ na waya mũng'ethanĩro nĩ maracokire kũrega maroiga maũndũ marĩa marenda kwaria nĩ maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa mwena wa ũthaya na maũndũ makoretwo makĩoneka gĩthiĩ ũru gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ ma kĩũgitĩri, koguo mũcemanio ũcio ndũnekĩka. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe ĩgacoka ĩkoiga snobbish KANJA kuonania kĩnyararano na gũcoka kuonania kĩhũthanio kuri atongoria a mũng'ethanĩro amwe nĩ maroigaga atĩ maũndũ ma ũgitĩri ti maũndũ ma kuoywo na njĩra ya raithi ũguo, no KANJA atĩ nĩ aramonetie kĩnyararano kĩnene mũno tondũ aracokire aroima aramatiga wabici yake. Ngathĩti ya Daily Nation, in bed with goons all ĩngĩ bicere haha nĩ ya Inspector General wa borithi Douglas KANJA. Borithi nĩ makoretwo makĩoneka hĩndĩ ciothe mena ngwatanĩro njaganu na njũru mũno ya kũĩkĩra andũ wasiwasi hĩndĩ ĩrĩa maroneka makĩruta wĩra na njagiri. Nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maya ma macagiri gwĩka maũndũ na macagiri maya meka maũndũ nginya gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ. Andũ aya matikoretwo makĩũrio ciũria, andũ aya makarekwo mathioro ũguo, na maũndũ maya nĩ monekanire kũrĩa mwena wa ũthaya, na ona maũndũ maya mekĩkĩte kũrĩa mwena wa ũthaya gũtirĩ mũndũ wananyitwo. Nĩ twageragia kwĩrwo atĩ atongoria mũng'ethanĩro nĩo makoretwo magĩtabania tharĩko ici kana nĩo makoretwo magĩtharĩkĩra atĩ nĩgetha makuotha. No kĩũndũ gĩkĩ gĩacoka kuonekana wega nĩ maheni, tondũ borithi nĩ maroneka matirĩ na wendi wa gũteng'eria andũ arĩa monekanire magĩtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ. Nĩkĩo ngathĩti ĩno rega in bed with goons atĩ borithi rĩu methiritũ na mena ngwatanĩro na njagiri iria ikoretwo igĩka maũndũ ma wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ya People Daily, Bribery claims rock parliament again, na ngathĩti ĩno rega maũndũ maya ma mahaki matinathira kũrĩa bunge, na o rĩngĩ maũndũ maya kana ndeto ĩno nĩ ĩcoketie kĩmũrĩ bunge. Nĩ kũratuĩka MPs no marathiĩ na mbere na gwĩtia mahaki na kũratuĩka ihinda rĩrĩ maretia mahaki nĩgetha mathoge riboti cia ũthũrimi. Nĩ makoragwo magĩka maũndũ maingĩ ma gũthũrima mĩhũthĩrĩre ya mbeca na maũndũ mangĩ ta macio, no rĩu ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mahota gũgĩkorwo matikoretwo magĩkinyanĩra nĩ ũndũ wa MPs gũkorwo nĩ maraneo mahaki nĩgetha mathoge riboti iria ciothe makoretwo menacio cia ũthũrimi. Ndeto ĩyo o rĩngĩ ĩgacokia kĩũndũ gĩa njono kũrĩ bunge. Macio nĩmo me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tori iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna ngucanio nene mũno cia gĩũteti atongoria mũng'ethanĩro magĩũkĩrĩra Inspector General wa borithi nĩ kũrũga mũcemanio wa bata wa kĩũgitĩri. Mũcemanio ũrarĩ ũkorwo wĩ mũthenya wa ira, o rĩrĩa kwĩna matũkũya megiĩ kũragwo kwa mwanake wa mĩaka 28 aroragĩtwo kũrĩa mwena wa Kitengera. Rĩu haha ngathĩti ĩno raiga harorete kũgĩa na nditũrano nene mũno, tondũ atongoria mũng'ethanĩro nĩ mehĩtĩte makoiga marĩthiaga wabici-inĩ nene kũrĩa police headquarters, marĩthiaga oro kiumia na maroiga atĩ matigũtiga gũthiĩ nginya o hĩndĩ ĩrĩa njagiri iria ciatharĩkĩire andũ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa ũthaya wĩtima andũ aya makorwo nĩ mekũnyitwo, andũ aya matirĩ manyitwo. Ndeto ĩno nĩ ĩroneka kerenda kũhithĩrĩrwo. Atongoria mũng'ethanĩro maroiga no mũhaka makorwo magĩtarĩrio maũndũ maya makinyĩte, na makoiga andũ arĩa mekire ndeto ĩno kana arĩa mekire tharĩko ĩno, andũ aya no mũhaka makorwo makĩnyitwo. Nĩkĩo marendaga gũkorwo mena mũcemanio na Inspector General wa borithi nĩgetha mamenye maũndũ megiĩ ũgitĩri mararũmbũiyo na njĩra ĩhana atĩa. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega. Mũngano wa mũng'ethanĩro rĩu nĩ ũkĩrĩire Inspector General wa borithi etagwo Douglas KANJA nĩ ũndũ wa gũtĩĩra mũcemanio wa bata, ona nĩ kũrega araragire gũthiĩ mũcemanio wa bata wĩgiĩ ũgitĩri. Nĩ mũcemanio ũrarĩ wĩkĩke kũrĩa wabici-inĩ yake Jogoo House, na mũng'ethanĩro ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtabanio nĩ abithaa borithi. Maũndũ maya nĩ makinyĩte handũ magagĩcoka gũtuĩka nĩ maũndũ megwĩkĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wasiwasi. Arĩa marathiĩte wabici-inĩ nene cia borithi nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, ũndũ ũmwe na Rigathi wa Gachagua. Marathiĩte
mathete Jogo House makienda gucemania na Kanja no kuratwika ku matino na mundu wa kumangathuka Ngathiti no rega marakorire code deception marakorire andu aria othe marametereire kana aria marabati gukorwo makimeterera gutire mundu urenda kumangathuka gutire mundu urenda gukorwo akimanyita ogeni no Ngathiti ni rega ni maraigirite ginya wabici-ini ya IG kumweterera no thutha-ire niguo maracokire kumenya mario ika maroima na maracoka kuga Kanja ni kurarorite nigetha ndagetikire gukorwo na mucemanio nao tutire na ndeto cia kana uyu ni mucemanio wetikaniirio na kana atongoria ya mung'ethaniro hihi ni marageterwo kana ni mahetwo giathi gia gwithie mucemanio muthenya wa ira no atongoria ya mung'ethaniro kuratwika ni maroiga giki ni kiundu gietikaniirio ro kabere na Kanja ni kurega araragie gucemania nao to ndarenda gukorwo akiaririria maundu mabata maria marenda gukorwo makimulikwo megie ugitiri wa bururi ni ria keri atongoria ya mung'ethaniro mathiete kuria headquarters cia borithi makienda kwaria na Kanja ni undu wa thariko ino yari ya gicambo ino yekekeire kanitha-ini kuria mwena wa uthaya gutire mundu oro nomwe wananyitwo ona gutwika thariko ino yekekire makiria riu ma mweri umwe muthiru atongoria ya mung'ethaniro ni maroiga ati macemania na Kanja rita ria mbere niguo macokire gwitikaniria ati ni mekugia na mucemanio wa kurumiriria na uyu mucemanio wa kurumiriria magacoka kuga ati urari wikike muthenya wa ira na nikio marathiite wabici-ini ino ya Kanja mucemanio wa mbere wari wa Januari 30 na nigukoretwo gukirwo ati mucemanio ucio wa Januari 30 noguo macokete gubanga na makoiga mucemanio ucio ungi ugwikika Februari 16 Februari 16 kurari muthenya wa ira no mung'ethaniro ni uraiga ati Kanja ni kuma roimire arathie na roimire na arathie o hindi ria marathie agukinya koguo ni taroimire me murango-ini makeigira na aracoka arethara na Kanja koiga ati kana gwacoka gutwika ati mung'ethaniro mareritwo marie na abitha a ngathi cia thi no aya nao ni maracokire kurega maroiga maundu maria mena muno maririe na Inspector General wa borithi ariwe mwenyewe Rigathi wa Gachagua Wene araiga munene wa borithi ni Kanja na matigwitikira kwaria maundu megie ugitiri wa bururi na mundu ungi otiga IG we mwenyewe Kalonzo na kene aroigite ati maramukiritwo ni mwaria wa borithi witagwo Mucirinyaga no agacoka koiga ndeto cia ugitiri wa bururi matikwaria na mundu ungi otiga mundu uria uhetwo wigiririki wa kiwatho guikorwo akimurika na kurumbuia maundu maya megie ugitiri Kalonzo na kene aroiga ati no magagikorwo magicoka wabici ici cia IG muthenya wa gatano na meguthie na mbere na guthie micemanio no nginya hindi ria IG agaetekera gucokorwo agicemania nao na Gachagua koiga ati Kanja roimite ni kwagira Kenya gitio tondu thariko ino yekekite kanitha-ini a Kenya ni andu aria mari kanitha-ini na nio macokire gutharikirwo na makihurwo na tia ngathi angi magicoka kugia nguraro hindi ria gutari undu mekite no guthie mathiite kanitha-ini kuhoya Eugene Wamalwa na Kenya roiga ati Inspector General ne kwirwa riri tudagekire mucemanio uyu ati na maya ni maundu maroimite na kuria iguru ati ni order arahetwo cia kwirwa thatie mucemanio ucio na kunatwika ati ni oroigite ati kana uyu Eugene oroigite ati marithiaga Jogo House o kiumia nginya hindi ria Kanja agetekera gucemania nao na nigetha amere njagiri iria ciatharikiire andu kanitha-ini cikoretwo ikiheo rutha no maundu maya ma andu gutharikirwo kanitha-ini ni maundu makoretwo makioneka Eugene aroiga megwikorwo magithie ihinda o kwa ihinda kuria wabici-ini cia Inspector General nginya hindi ria marikorwo makimenya maundu maya makoretwo makiheanirwo ruthano na muno aria matharikire andu kanitha-ini kuria mwena wa uthaya moirwo makinya kana mekwirwo matacokia mariko hinda-ini riu kwina kihakire na kuri family ya mwanake wa miaka 28 na witagwo Vincent Otieno oda warathirwo ni borithi kure mwena wa Kitengera muthenya wa Sunday borithi mathire mambiriirie kurathukia macinga na gwikia rĩera rĩa tia gasi mahindira mendaga kuharagania mucemanio uria waragirio na Edwin Sifuna na atongoria aria angi makoretwo na micemanio itagwo ya Leader Mwananchi Otieno Ngathiti no rega ona ndari mucemanio ucio we ne koinuka ainukaga oimite wira Otieno riu ni akua nene atiga mwana wake wa mwaka umwe na nuthu na Ngathiti na gacoke gatari arathitwo uthio arathitwo ritho mutumia wa kareto Khadija Riame araiga ati we ari mucii hindio ni gwacokire kuhurirwo thimu na akirwo muthuri wake ni arathwo na acoka kuragwo Khadija riu ni aroiga uria makoretwo magetha mwiri wa muthuri wake na matiwone kumbe borithi maratha mundu uyu macokire kuoya mwiri magithie makiuteania kuria city mochari ucio mwiri ni kwa watigitwo no aya meciragia no gwikorwo mwiri utwaritwo mochari imwe kuria mwena wa Kitengera Ngathiti ni ratariria uthio wake wina irima inene muno ria rithathi na Otieno ni makanika muthenya uyu wa Sunday atindite wira na ni kuinuka ainuka ngari muno gukiha kiria kihane ati ona gutiari gitumi gia borithi guthie kuhuna andu tondu mucemanio uyu wa Sifuna ona ti mucemanio wonekaga wina ngui no andu macemanitie no andu macemanitie kwaria maundu ma giuteti gutionekaga kwina maundu maria makoragwo kwina mekuo micemanio ni ya giuteti gutiri andu maikagia mahiga gutiri andu mekaga maundu ma wikinae koguo gukariga gitumi gia borithi guthie
kuhithukira mucemanio uyu na gucoka kuhuthira rithathi gitumi giki gitire kiramenyekana wega borithi mahuthirite rithathi nyingi muno hindi ya mucemanio ucio thengia wa gucoka kuhura andu na tear gas Otieno gukoneka akuire hau thutha wa kurathwo makanika mwenzake ni aroiga ati makoretwo matigana nirio acokire kunyita thimu na akirwo Otieno ati ni oragwo agithie haha Otieno arathiirwo ihenya ni hakuhi na nduka ya wendia wa iratu wa bata na akinya akorire Otieno ni agwete thi na agakua na aroiga ati rithathi yaingirire ritho ikoimira thutha wa mutwe uyu makanika aroiga ati na niwe wacokire kurira family ya Otieno thimu gukumahe riboti njuru cia kumera mundu ni arikitie kuragwo ni borithi ona kiumia tigithiru kuma mwiritu wa thukuru nake kurathwo na kuragwo ni borithi kure mwena wa Huruma maundu maya ma borithi gukorwo makiuraga andu na gutharikira andu hindi imwe na gukoneka gutiri na itumi njiganu maya ni maundu mathiete nabe na kuongerereka na maundu maya no mathiete nabe na gwikira mwingi wa bururi wa Kenya wasiwasi gutithia hanini nigetha njokererie tuthi nawe na kurora magathiti no ya The Standard datithia nigetha ngwire turathie na mbere na guthikiriria magatheti tugithomerwo ni muthuri Gatonye Mbugua kuma kuria studio cia Kameme FM ndagika-ini ino nguhoe na gitio muno gukorwo ni ukinyite haha na ndura subscribe channel-ini ino wabe usubscribe kanya gaka ni gaku ga subscribe nigetha utujoin channel-ini ino subscribe ni gwa bata muno hindi yothe video teno iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio ni YouTube na nduri hitukagwo ni undu ona uriku o ringi ngunyite ogeni guku ni gwakurana tuthie na mbere na guthikiriria magatheti ma muthenya wa umuthi asanti guthathaura magathiti ole gigacokereria tugithi nabe na kumurika maria me gatheti-ini rucini ruru thaa icio uguo ni thaa imwe gatigaria ndagika 14 itanacoka gatheti-ini na ndakorwo ndoiga uhoro wa mucemanio uyu wa Sifuna uria wahurirwo ni borithi makirathukia mecinga magaikia tear gas ndio mekaga maundu maya mothe ni macokire kuraga mwanake munyinyi wa miaka 28 mwanake wakua watiga mutumia na mwana wa mwaka umwe na nuthu ona gatheti gacoke gatariria ona mundu uyu ndari mucemanio-ini uyu na kwa mucemanio-ini ndabati gukorwo akiuragwo no na ndari mucemanio-ini o ni mundu wakoretwo akiruta wira muthenya wothe ni kuinuka ainukaga no gatheti na gathi nabe na gutaria maundu maya mothe Sifuna ona mahuritwo ni borithi ni aroiga ati matigwikorwo magitiga gwika micemanio na ni atangathite akoiga mucemanio ucio ungi magaikorwo makiwika kure mwena wa Kakamega na mucemanio ugaikorwo wi muthenya wa Jumamothi no gatheti na gacoke koria kiuria niki hasa Sifuna arabanga mutaramu wa gisiasa witagwo Barak Muruka aroiga ta uria maundu mahana Sifuna he kiundu kinene araruga maundu maya to micemanio icoke tuike ati micemanio ni athira giki ni kiundu kirarugwo na kiundu giki ni turimenya kuria kirira baadaye Muruka ni aroiga ati Sifuna ni ambiriirie kiundu gitangihota kugiririka na giki ni kiundu giguthi gikinenehaga uria turakuhiriria githurano Sifuna ni arero ni gatithitio ni kiama kia ODM no ni kuonekanire wega muthenya wa Sunday ati niwe wina kiriri kiria kiigi tondu ODM iri roiga ati ni ODM yari kuria mwena wa Mobatha na ya mari na mucemanio wari mucemanio wari muhohu mari na andu magitarika no mucemanio uria watongoretio ni Sifuna kuria mwena wa Kitengera niguo wacokire kuoneka wi mucemanio uria hasa wahanaga tari mucemanio wa kiama kia ODM Muruka aroiga kiundu giki Sifuna ambiriirie niyo itagwo revolution na koiga ndugathake na kirindi kirugamite gikambiriria kuga ithui ni ithui Sifuna na Sifuna na ithui aroiga giki ni kiundu kingihana kiundu gigwakana na kiundu gitangihota kugiririka Muruka no aroiga angigikorwo ODM ni icungwa tondu ruri rwa ODM ni icungwa Sifuna ni anoneka niwe wakio ire icungwa nake Oburu Odinga atigitwo anyitite makoro matangi mutwara kundu campaign riu ni ironeka ni ciambiriirie na iguthie buruguto o nginya tukinye githurano kia mwaka ukite gutire mundu thaa icio guo uyu wega kuria Sifuna arorete kimivango no gatheti no riga gukorwo no gwikorwo Sifuna ena maundu maigana ona agikorwo agika no ukorwo Sifuna arenda kugiginya na thini wa kiama kia ODM acoke thutha-ini oime kiama giki kia ODM agiko ne guthii nabe na kugiginya na thini wa kiama kia ODM agikoima agatiga kiama giki kia ODM kihana tari kiberi giki ni kiundu kiria rairekite hindi ria oimete kiama gia KANU hindi ria manyitanite na Moi agicoka gutiga kiama gia KANU kihana tari kiberi nginyagia muthenya wa mothe kiama gia KANU gitire giacoka na gitire kiacoka kwirita igutharire kia guthitwo ni Raila Odinga giki ni kiundu kimwe Sifuna ngika kiama kia ODM kana hii Sifuna no athie na mbere na kuginya na vio na giginya na acoke gwatire kiama kia ODM no akorwo akioya urugamiriri wothe wa kiama kia ODM tondu kiama giki kia ODM kirorete gukorwo kina NDC ni tanyitwo goya ikorwo iri na mwakanu muno ni amweri turorete no gwiko Sifuna na aru nake no muige mekugiginya na mateku makiama-ini giki kia ODM Sifuna ni aranyitwo baru ni andu abata muno thiini wa kiama giki kia ODM andu ta Babu Owino Godfrey Ototi o ndumu na Winnie Odinga ni aroneka mwena wake ona mwari wa nyina na Oburu witagwo Ruth
nionekage mwena wa Sifuna hindira mari na mucemanio wa NEC onoyo ruthu ndendaga Sifuna aigatithio ni kuri andu aingi maroiga Sifuna kuigatithio kiamene kia ODM giki ni kiundu kia mahitia manene muno na haha niho he kwambiriria gutuika muthiro wa kiama giki kia ODM twarie uhoro wa Orengo hanini tondu Orengo ni arataririo ni ngathiti ino Orengo nake mwena wa Sifuna ni mugambo wa bata muno uria urathi na mbere na kunyita mbaru mundu wetagwo Edwin Sifuna thiini wa kiama giki kia ODM mwena uyu wa Sifuna wina ateti aingi no ateti aingi ni ethi uguo Orengo hana tariwe baba wao Orengo miaka yake ni githiangite ndungimirigithania na miaka ya Sifuna Orengo ngathiti ni gatariria uyu ni muteti wa mwanya korwo bururi uyu no rute poster ya no hana tari uthio wa Oregani miaka ino yothe gutire mundu ungihurwo mbica ino tiga Orengo tondu Orengo ni atuire arugamite kuga maundu no nginya makorwo magicenjia na maundu ma ugaruruku ni maundu atuire thinekireirie gutire undu Orengo atari ona miaka-ini 40 ria akoretwo nayo siasa-ini Orengo history ya Kenya ya andu aria manathinekireria mogaruruku ingiandikwo ritwa riake ona tungiandikaga maritwa ma andu aria angi ta Raila Odinga andu ta Martha Karua ritwa ria Orengo ritingiaga kwandikwo Orengo ngathiti ino raiga ndari guoya na Orengo ndariaga kwaria uria arona na hindi arona maundu magithie uru Orengo ndatigaga kwaria riu Orengo no aratongoria ateti ethi aya Sifuna na aria angi kuregana na maria matarathie wega bururi-ini wa Kenya no Orengo ti hindi ambiriria maundu maya niguo Orengo atoire ti mundu wa kugurwo mbeca inyanya ti mundu wa gute kioneki giake ni undu wa ikeno cia maratathi ni mundu wa gutongorio ni principles no ti mundu wa guthie haria hena convenience ndaoyaga gacira karia tungiuga ni gacira kahuthu nigetha akorwo agicaria ikeno cia ikeno cia ihinda Orengo ni endete Kenya nikio atariitikira gucenjania kigiginyano giake kia wagiriru wa bururi na ikeno ciake cia mundu kiumbe muthenya wa umuthi ni turaigwa ria ateti maragurwo mbeca nyingi muno mbeca ici nicio itumite ateti amwe mahane tari ahugui na nikio na maundu mateguthie wega bururi-ini ateti taya matingiaria maundu maya ona matire na kiha tondu ni makinetwo mbeca na makaneo na makonia na Orengo ni makorwo ni mbeca arenda ngathiti ni roiga ni angiiteirwo mbeca na akaneo mbeca nyingi muno no Orengo kuma hindi ya tene ni onanitie wega uguo tigwa korwo hana thabari-ini yothe Raila Odinga athiaga Orengo akoretwo hamwe nake makoretwo na Raila Odinga mitaro-ini ya kuruira waramu wa democracy bururi-ini wa Kenya ti andu aingi magigwetwo na njira teno bururi-ini wa Kenya muthenya wa umuthi andu aria managwetwo ati matire macenjania maundu make cioneki cia bururi na wagiriru wa bururi na mbeca kana hihi retagwo uhuthu wa convenience ti andu aingi magigwetwo na njira teno muthenya wa umuthi akirwira waramu uyu wa democracy Orengo no ni oruo na menyamaro no ndari atiganiria kioneki ona umuthi hindi ria Kenya iragerera njira ndito ya mogaruruku ma giuteti Orengo no arugamite kidete na riu ni aroneka ona maundu maya ni mathite na mbere na kumurituhira gisiasa no kama kawaida Orengo no akirugamite Orengo ngathiti ino rega ni tarugamite enyika kuri mwena wa Siaya atongoria hakuhi othe mwena wa Siaya methirikari-ini iria itagwo ya broad based undu ni utumite Orengo akorwo na barito cia giuteti ona ni arerwo ati no akorwo akihitia tamu ingi ya governor tondu no agikorwo akenda tamu yake ri kuratuika maundu maya mata kumurituhira nginya hihi ahitie tamu yake ri ya governor ica ikuhi MC hakuhi othe ya Siaya ni manathiite kuri Eldoret kuri State Road manathiite gucemania na President William Ruto na MCAs makiaria ni moigaga ati manathie no ndo wa maendeleo no Orengo we ni akoretwo akiuga maita maingi maendeleo matiheanagwo tu kuri andu aria mathiaga State House nigetha monekane magituriria mutongoria maru MPs othe ya Siaya matire mwana wa Orengo aya othe methirikari-ini Munata wa Orengo wa tene witagwo Samuel Atadi no riu ni atuikite tho yake kiumia githiru ni areraga MCAs mahamurithie Orengo na njira iria itagwo ya impeachment uguo Siaya yothe Orengo ni tarugamite ario wika no Orengo kawaida yake ndaroneka akenda kugera gacira karia getagwo kauthu ni arari na mucemanio wa leader mama kuria mwena wa Busia ni ari mucemanio ucio no arari mucemanio-ini wa leader mwananchi mucemanio wa leader mwananchi Busia no arari mucemanio wa leader mwananchi kuria mwena wa Kitengera Busia ni aritie na akiuga kiama kia ODM gitikunyita mbaru President William Ruto ona no igire we ndangĩingĩra thirikari-inĩ tondu thirikari ya William Ruto ireka maundu maria atetĩkanĩtie namo Orengo ica ikuhi ni araritie na koiga uria urutite Sifuna kuma gitini gia SecGen wa kama ODM akoiga mundu ucio ti ungi ni President William Ruto no aroigite ati riu Ruto ni wegwatire kama ODM na micemanio yothe ya kama giki rabango ni William Ruto na micemanio ati rabango nginya abitha amwe akiama giki matoe Orengo ni aroigite ati William Ruto ti kiama giki kia ODM endete ni kwenda arenda kwagithia ODM kiene na acokia mifunja fuje nigetha atongoria ODM mainage rwimbo rwake acokia magure mbeca inyanya na
akoiga uyu ni mubango bangitwo wega ona gakinya handu akoiga maundu maya mothe ni maundu marabangirwo kure State House na akoiga ni hari andu amwe kiama-ini giki kia ODM mahanite tari andu maturumanite na andu aya matirona mibango ira rabangwo ni president we Oburu Odinga tayari ni atangathite na akoiga ODM igugikorwo iri mwena wa president William Ruto na ati ODM ni kanyita mbaru kana ni ranyita mbaru guthurwo kwa William Ruto tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 no Lego na akia koiga icio ni iroto andu aria angi magithia na mbere na gukirio na aria angi magithia na mbere na kugurwo akoiga no meguthie na mbere na kubanga kiama kia ODM nigetha kiama giki gigakorwo kiri na muhuraniri wa president tugekinya ithurano icio cia mwaka wa 2027 Olego miaka yake ni thiagite no kiria tuire nakio no kio aragaira atongoria ethi thaa icio uguo no hana tariwe ithe wa aria marioneka mari ethi aria meyumiritie aya Babu Owino na Sifuna Olego aramagaira ugi wake na hihi hinya na ucamba wake uria tuire naguo wa kurwira bururi uyu wa Kenya gioka kurikira Kameme Magathiti ya The Standard mathina mandu kurumone nyoka kuria muna waturukana ni maigihite muno hindi no gukoretwo na githina kinene kia ngaragu andu aingi ni mararumone nyoka ni nyoka ici na aria mararumone nyoka kuratuika marumwo magithie matwikanetie weru-ini magithie gwetha mai na kumwe kuratuika ona andu ni mararumone nyoka ici magithie gwetha mahuti ma githaka ma gutherukia yani andu matari na kindu gia kuria makoretwo magitherukia mahuti ma githaka koguo hindi maratwikania weru-ini na maita maingi matwikanagia mathaa motuku hindi no niguo makoretwo makirumwo ni nyoka magitua matunda maya kana magitwikania weru-ini ta kuria mwena wa Suguta Ngathiti yo niraiga kiheri kia andu ni marumitwo ni nyoka na ti nyoka orogo ici ni nyoka cia thumu muthuri mwe ni aratariria uria mwana wake wa miaka 8 ararumirwo ni nyoka rucini rwa tene arumirwo thaa 11 hindi yo niguo moimirite mucii magithie gwetha mai ma kunywa thina wa kundu guku ni ati ona thibitari itire hakuhi koguo na andu aingi no magikorwo magithinikana hindi no macoka gutwika ni marumwo ni nyoka mwanake uyu kana mwana uyu wa miaka 8 arumwo ni nyoka ithe ambire kumurigita na njira ya kumuhaka mahuti ma githaka amuohete kuguru na mukwa ati nigetha thumu ndugathereme mwana uyu agiuka gutwarwo thibitari kuguru kuraiganaga ndoni kuiba na kuguru guku kuraiyurite mai ndagitari maroiga uyu no anga mwana ararumitwo ni nyoka thumu muru muno yetagwo pafanda tondu nyoka ici ni ikoragwo cire nyingi muno gicigo giki ino ni nyoka ikoragwo ndungu ikoragwo na manyaga ta mayeru na rimwe manyaga ma brown na giki ni kinyoka gitari ihenya ria kura gitiuraga na ihenya no ni gikoragwo na ihenya ria kuruma andu ni kuratwika ino nyoka yana rehe hathara muno kuria mwena wa Turukana mwana uyu agikinywo thibitari arakinyirwo na teko igwa agekinya thibitari mutumia ungi nake no hindi arakinyaga onake arakinyaga thibitari ohete guoko na mukwa mutumia uyu nake agekinya ndarahotaga kuhihia ona ndarahotaga guthie nyoka iramurumite agitua matunda ma mutitu nigetha agatherukirie ciana uyu nake ararumitwo ni nyoka ona yo kuratwika ya thumu no riu ni nyoka muthemba ungi aroigaga irari nyoka njiro no aroiga ati mwana wake wa miaka 12 nake ni ariga kurumwo ni nyoka na uyu arumirwo ni nyoka etoro koguo no nyoka igirite ginya nyumba gira nginya riri nyoka guku kuratwika ni iroima mutitu ikoima weru-ini ikaigira nyumba ona nyoka kuratwika ni kunyota inyotete koguo nacio iringira nyumba igietha mai na nikio kwina mbu nene muno tondu ona wi mucii kiundu giki kia ugwati wa kurumwo ni nyoka no gigukore nginyagia hindi iria witoro thibitari itagwo Kamuge kuratwika iramukira andu ta 10 oro muthenya andu aria marathie marumitwo ni nyoka oro muthenya na Turukana maundu maya ma andu kurumwo ni nyoka ni mambiriirie kuongerereka muno kuria Thamburu Kitui Kajiado Kilifi ona kuria Kwale na mwena wa Taita guku kwina wongerereku wa andu gukorwo makirumwo ni nyoka ici ni kuhuta ihutite ona ciikanyota nikio iroima igagithie gwetha mai na hindi iretha mai garumado maundu macio mothe ni maundu me ngathiti-ini ya The Standard ngathiti ya Daily Nation no kwina kiriro na kiha ni undu wa ngwataniro ikoretwo iri njuru muno gatagati ka macangiri na borithi maundu maya ni marambiriria kwagagia andu na kwagithia andu toro bũrũri-inĩ wa Kenya hindi iria andu matararekererio njangiri nigetha imagere ngero borithi ni wene makoretwo makihithukira andu na gucoka gwika maundu me magigi na kuraga andu rimwe thaa icio gukwina kiha kuri family imwe ya kuri mwena wa Kitengera mutumia mwethi uretwo Khadija Riami riu ona ndoi ni ati muthuri wake witagwo Vincent Ayomo Otieno wa miaka 28 ni ararathirwo ni borithi na arathirwo muthenya wa Sunday na akioragwo arathirwo ritho na rithathi igacoka ikoborania mutwe wake mothe rithathi ingirire ritho ikoborania mutwe na igacoka ikoimira na kuria thutha borithi ni marageragia kuga atiriri ta ihiga no gutire ihiga ringi ingirira ritho ricokerete igere aborania mutwe wothe arathirwo akiinuka na borithi hindi onero mahuraga Sifuna ati nigetha Sifuna ndageke mucemanio wake kana mucemanio uria wathia na mbere mucemanio wari wa thayo nigetha mucemanio ndugagithie na mbere ndeto eno ya maundu maya mothe majuragano cia borithi ni maundu maratario ni ngathiti iro ni maundu mekirite andu bũrũri-inĩ wa Kenya kieha na ngioka kurikia
na gatheti rucini ruru riu ithiramu na Kristiano nimekwambiriria ihinda ria muhingo kiundu giki kirokanira o ihinda rimwe ti maita maingi ihinda ria muhingo wa Kristiano na ithiramu ricoka gutuika ni riokanira no ihinda riri rirokanira kimera oro kimwe mwaka uyu rucio kuria Kristiano ni gatatu ka muhu oguo ni tucoke twambiririe ihinda ria wenyerekia riria thiko 40 ithiramu nao no hindi marambiriria muhingo wa mweri mutheru wa Ramadhan nao ni gweterera metereire mweri moneke na ni kuratuika mweri uhata gukorwo kioneka muthenya wa umuthi kana muthenya wa rucio Ramadhan eguthie kuma muthenya wa rucio nginya mweri 19 mweri wa March na uwo wenyerekia wa Kristiano ugathira ihinda-ini ria Easter ni akindu mweri 5 mweri wa kana ni miaka 30 kuma mahinda ma muhingo wa Kristiano na aithiramu maundu maya gukanira o rita oro rimwe tu gatheti ino no iratariria maundu maya mangara gukuria turukana na ni ndona rugano rwake hakuria andu turukana maroiga mwaka mugima matire mahagira nyungu nigetha maruge irio mwaka mugima matire mahagira nyungu maruge kindu kingi otiga tu gutherukia mahuti ma githaka kana matunda ma githaka mwaka mugima matire maruga irio ingi otiga gutherukia mahuti ma githaka koguo ya ndu makoetwo na ng'aragu nene muno macio mothe ni maundu Magathiti ri rucini ruru niguka nigetha nguhende tweno no reke nguhutirie kambuni ya thitima ya Kenya Power ni nakwira wikare wi maitho tondu nigukoretwo na mikora nigukoretwo na turia ni maya ndu makoetwo magithiururuka na marathiururuka mokite gwitua tari aruti a wira a kambuni ino ya thitima ya Kenya Power aya mokaga nigetha makuiye nigetha magukoni besha magakuhurira thimu magakwira he thitima urendaga gwikirirwo ni megwikira na bei ya raithi makoiga he maundu mangi gwikira ona amwe ni makoretwo magiuka makoiga ati kambuni ya Kenya Power ni renda gukombora mugunda waku nigetha mahande transformer magacoka magakuonia transformer ya handu uri guthondeka besha nyingi ni wega umenye tutu ni turia nime ino ni mikora kambuni ya Kenya Power nditagia besha na abitha kambuni ino matibati gukorwo magitia besha hindi ria maragutungata no wega hindi ria angiko he marihio renda kuria gwa Kenya Power uhuthire pay bills iria jitekiriku ndeto ni gukanayo baadaye muremi wa mahiu Kenagro ni eni oguo niguo kuhana tuguthomagirwo magatheti ma muthenya wa umuthi ni muthuriti Gatonye Mbugua kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi reka-ini ino kuhoena gitio muno kungikorwo no wakinya haha na ndura subscribe channel ini ino riri ni ihinda riega muno ria gukorwo ugisubscribe channel ini ino usubscribe ni gwa bata tondu hindi yothe video teno iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio kungikorwo no wakenio muno ni channel ino itu no ukorwo ukilike video ino na kuhinya thumbnail kau ke hau thi kau kahana o ukorwo like video ino na ukorwo utusupportete na njira ya mwanya muno reke riu turore maundu mangi uria mahana gatheti haha ya Taifa Leo eguthiana mbere na gutwira uria mundu gwitwo Sifuna ena ihinda rimwe irito muno ni kurora mwena ni kurigwo kuria ekurora gisiasa koria kana eguthi na mbere na gukorwo ekuria mwena wa ODM akorwo aking'ang'anira gukorwo akioya kiama kiu kana egukorwo agithie kuria mwena wa Uhuru kuria kwa Jubilee nigetha akorwo akinyitanira nake thiini wa muungano ucio wa Azimio la Umoja kana eguikara o murengo o ucio wa ODM kana ringi akorwo agithie kuria mwena wa DCP kunyitanira na Gachagua kana gukorwo akinyitanira na Kalonzo mwena wa Wiper no kuroneka ta eguthie na mbere na kung'ang'anira gukorwo ekuria mwena wa ODM kana gukorwo akigwatira kiama kiu kia ODM ni gukorwo ena support nene muno kuma kuriwe reke turore karatathi ka 20 kuria karauga atiriri macho kwa Real Madrid na PSG huku mechi za UEFA Champions League zikianza leo usiku eni Champions League leo ikinyite round of 16 na egukorwo ikiambiriria muthenya wa umuthi gutiri na timu one imwe ya kuma kuria Ngeretha egukorwo igithaka no timu iria cigirite thiini wa round of 16 cia kuma Ngeretha ni hamwe na Manchester City, Arsenal, Tottenham, Liverpool na Chelsea.
cietereire timu iria irarĩ kuma namba 8 gũikũrũka ũguo nginya kĩndũ namba 24 cikorwo igĩthaka playoffs nĩgetha kũmenya nĩ arĩkũ megũkorwo magĩthaka nao raundi ĩyo ĩngĩ ya UEFA Champions League. Timu iria cigũkorwo igĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Monaco kũrĩa gũkorwo ĩkĩnyita ũgeni PSG, Galatasaray ĩkorwo ĩgĩcererwo nĩ Juventus, Benfica ĩkorwo ĩgĩcererwo nĩ Real Madrid, Dortmund kana BVB ĩkorwo ĩkĩnyita ũgeni Atlanta, Karabang ĩkorwo ĩkĩnyita ũgeni Newcastle nĩ ya Ngeretha na noyo timu o ĩmwe ya Ngeretha ĩgũkorwo ĩgĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ. Club Brugge ĩgũkorwo ĩkĩnyita ũgeni timu ya Atletico Madrid kũrĩa timu ĩyo ya Atletico Madrid ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria ligi-inĩ yao. Timu ya Olympiacos ĩkorwo ĩkĩnyita ũgeni timu ya Leverkusen. Ũguo nĩguo gũkorwo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Newcastle ĩgakorwo ĩgĩthaka mũthenya wa rũciũ ndĩgũkorwo ĩgĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo kũhana. Tũthiĩ na mbere na gũtune in channel-inĩ ĩno na njĩra ya gũsubscribe nĩgetha hĩndĩ ĩyo yothe video ta ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera makĩria ma hau, kwendithĩrie mũthenya mwega wĩna umithio, wendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo na wendwo nĩ mwene Nyaga. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya o haha gũkũ nĩ gwakũrana. Kwaheri.